Chukua mkono yako juu. Wapiga mheshimiwa Ndejembi. Yes sir. Wow. Shamwa Nyamundo, mheshimiwa, asante sana. You may have your seat tafadhali. Turenda thirikari ya Kenya itikiria mumbunge arugamage kundu kwiri. Ucio niguo undu wa mbere. Tondu gutingituika inyuĩ no inyuĩ mugakorwo na ndindi nyoro. Ate asa gutingituika ati no kiharo iki atege ndamwira kindu kiega no nginya kigayano kindu kiega no nginya kigayano. Mutungatiri ni aramubunjiria ugoro wa wiru gutikundu ukumutwara ate ndimwire kaundu ndimwire ninyeregeire mwire o gutire thome ngai atoy atuika president Ronja Kirinyaga kiu uruga ndagokaga agoka Kirinyaga na rekeire mwire kaundu mutoy Kirinyaga kiruguya tiga onyire peke yake Sagana Roji nyumba ya president kundu kungi korogo centro no kiruguya kogu agakoma kiruguya ona mutire kundu gwa gukoma wa president mutire mutakiri omwake ndagoke gwito mutingera tuteithie ikara inage ndamwira mwigathirire mwikare nake oni ithu nitugwiciarira andu matangiteithia mundu tarorocio muikarite nake ucio ndangiteithia mundu ta murore ringi mundu wa wiru mutongoria umwe atindage kiharo sawa gikare inake niage kira cukuru ciothe kamburo tondu inyu no inyu mukona cukuru niage kire o guku no inyu no inyu mwaciarire niguo ithuĩ tũticiaraga gana ngaraina nake rĩrĩa twarĩ anini ũngĩavoyaga mũndũ kĩndũ akũime wamwĩraga rĩa ũnore na inyuĩ ndamwĩra ikaraina kameke atĩa ũnore nĩndĩ mũmenye atuĩka president Kĩrũgũya akambĩtũkagĩra Mũrang'a ogĩthe gũkoma Kĩrũgũya mũkĩigua ũru na no ngaririkania andũ ma Kĩrũgũya ũrĩa mwatwĩkire ũmũthĩ tũkĩte gũkũ nĩ tondũ bena kaũndũ nderio nĩ mũthuri ngui engingira mutito kuria kunene engithie mutito-ini itengerete nenginya gatagati tondu riu uguo ngui iringira mutito no ingirire nginya gatagati tondu yakinya gatagati ti kuingira iringira ni kuma ruma nwanyita ngui ingitengera mutito-ini ikinyaga gatagati kuma bau tiguo iringira mutito ni kuma iruma mutito na ongikorwo mukinyu miaka 40 tiguo ringira mutito mutengienda kuma mutito mutengienda tarora ucio muikarite nake wone mutito-ini ku ucio muikarite nake tamurore wone mutito-ini eba tono ninde mukiruga tagate ninde go niyo na ninde oguo na nikio ongikamenya
Nĩ kuma ũrauma mũtitũ mũndũ anjagia kũbarĩria arĩa megũka kũmũgaya. Ndindi Nyoro arabarĩria atongoria arĩa makathana kĩharũ rĩrĩa agakorwo mũndũ mũkũrũ. Ndindi Nyoro arabarĩria arĩa magaka ma university Murang'a, arabarĩria arĩa magaka iganda, arĩa magaka ma industry ta ma China. Aya nĩmo Ndindi Nyoro arabarĩria arĩa magaka ma industry. Tondũ ma industry matigako nĩ araika, magako nĩ ciana citũ. Tũbamo nĩ inyuĩ. Ũguo nĩguo tũreka na nĩkĩo tũgũkũ ũmũthĩ. Rĩu ngwenda kũmũthomithia o kamwe, kaũndũ gaka o kamwe. Kaũndũ karĩa ndĩrenda kũmũthomithia, ndĩrenda gũkũthomithia ũrĩa ũngĩhota gũkorwo na mwaka mwerũ. Tondũ rĩrĩa mwaka ũragarũkire, andũ nĩ maragĩithanagia Happy New Year. Ona niĩ ngeithiai Happy New Year. Era mwenzako Happy New Year. Mũndũ ũcio ũramwona bau ikarĩte bakuhĩ nawe, wabota gwĩciria ena New Year, no gũtirĩ New Year enayo, ena another year. Tondũ rĩrĩa mwaka warũga, kuna andũ magĩaga na New Year na kuna andũ magĩaga na another year. Mũndũ ũcio noguo akũraga gũkũra. No gũtirĩ ũndũ ũcenjagia maica-inĩ make tiga o gũkũra. Mũndũ ũcio mũikarĩte nake ta mũrore wone kana ena New Year kana another year. Ta mũrore wega. Ena New Year kana ena another year. Another year. Oye. Ngai akũigĩrie tha. Aya, tũgũkorwo na mwaka mwerũ twĩka atĩa? Tũgũkorwo na mwaka mwerũ tweka maũndũ merũ. No ũkorio na mwaka mwerũ nĩ ũndũ nĩ ũreka maũndũ merũ. Ũngĩka maũndũ merũ January, maũndũ merũ February, March, April, May, June, mũico wa mwaka ũgakorwo nĩ wagĩa na mwaka mwerũ. No ũngĩka maũndũ makũrũ January, maũndũ makũrũ February, March, April, May, June, finally ũgakorwo ona mwaka mũkũrũ ta ũrĩa ũrarĩ naguo. Tũbamwe nginya bau? Very good. Ũndũ wa mbere ũrĩa ngũgweta, cenjia mwĩcirĩrio waku. Ũcio nĩguo ũndũ wa mbere ũrĩa ngũgweta. Cenjia ndĩ. Tondũ mwĩcirĩrio waku nĩguo ũkũdetermine maica maku. Ũrĩa wĩciragia ũhoro wa mathabu. When you go to class, vijana mkienda darasani, ukiona hesabu ni ngumu, hivyo ndivyo hesabu itakuwa. Sababu that is how you are thinking. Ukiona hesabu inawezekana, that is what you are thinking. Kwa hivyo inawezekana. Ukiona mtoto wako ataenda hadi university, hiyo thinking yako itawezesha mtoto wako. Lakini ukiona mtoto wangu hawezi enda university, hiyo thinking yako ndio ita-affect mtoto wako akose kwenda. Are we together up to that point? Tuko pamoja? Very good. Kwa hivyo, maondo marĩa ndĩrenda tũcenjie mwĩcirĩrio witũ. Number one thing, nataka tubadilishe akili zetu ni kuhusu mashule zetu. Mashule zetu. Tondũ ndirigire mũciari ũngĩ akiuga atĩ mwana wakwa nĩ aragire cukuru, atĩ mwana wakwa nĩ aragire thukuru, ndiramũtwara maragi. Koguo maragi ti cukuru nĩ mbucĩri. Atĩ mwana nĩ aragire thukuru, ndiramũtwara maragi. Mũciari ũcio ena kĩongo kĩega. Ena kĩongo kĩega. Nĩkĩo ndĩrauga tũcenjie mwĩcirĩrio witũ. Tondũ ĩno nĩyo cukuru ĩrĩa ĩngĩtũma mwana waku agatherema maica-inĩ. No wamira ukidharau shule, uone hii ni shule ndogo, mtoto wangu hawezi saidika kwa hii shule, hata wewe utakuwa na matokeo mabaya, sababu your thinking is wrong. Jambo la pili, badilisha fikira zako kuhusu mtoto wako. Ukiona mtoto wako hataweza kufaulu maishani, hiyo mafikira yako itakuharibia mtoto wako, sababu unafikiria hawezi. Kwa hivyo mtoto akikuambia, "Mom ama dad, ninunulie kamusi," unasema hapana, haitakusaidia wewe. Ukisema ununulie mayai ukule. Unaona? Ukiambiwa na mtoto, "Nilipie trip, tunaenda Mangu,"
unamwambia akili yako haiwezi tumika mangu. Yani wewe una negative attitude kwa mtoto wako, itamuaffect. Wacha niwaulize swali. Wakati mnaniangalia hapa, kuna watu wawili. Kuna wale wanaona Joe Mwangi ako smart, na kuna wale wanaona ako na kiatu mrefu. So nikitembea hapa wanasema we, angalia kiatu. Na kuna wenye wanasema huyu jamaa ako smart. Hao watu wawili, who is correct? Hao watu wawili, who is correct? Wote. Very good. Amesema wote wako correct. Na ni ukweli, sababu hii kiatu si ndogo. Lakini niwaulize, mwenye amesema kiatu yangu ni mrefu na nikitembea haitoki, ni mrefu kwa mguu yangu ama kwa akili yake? Sasa nikuulize, ni mimi Mwangi nitapuguza kiatu itoshee kwa akili yako dogo, ama ni wewe utapanua akili yako ndogo itoshee kiatu mrefu? Angalia mwenzako, mwambie panua akili. Mwambie expand your mind. Expand your mind. Shule ya Mukango Day School iko hapa. Unajua Mukango? Kijana wa Mukango wa marks 272. Kijana amepata B+, ameenda University of Nairobi na ametoka Mukango na marks 270. Kijana akapata scholarship ya kwenda Amerika. Leo hii huyo kijana ni pilot Amerika. Anaendesha gari ya 40 million na ametoka hapa Mukango kwenu Kiharo. Mimi sio shule inasoma, ni wewe ukitaka kusoma. Lakini kama utaki, unashida kwa simu hadi saa 8 ya usiku, unacheka kwa giza kama mchawi. Wewe haujui, unaharibu maisha yako. So, mimi Joe Mwangi nawaambia badilisha nini? Very good. Wakati inatukimbiza kidogo, todo mheshimiwa wetu nego koro agioka next few minutes na ndikwenda ndimwene maundu maingi. Ngwenda njite bwana wa Nderi oke, tafadhali bwana wa Nderi kuja ndimuonie example. Mwanake uyu wetagwo wa Nderi athomaga day school na akinyita day school na agituika ni eguthi university akinyita first class honors na akiga kampuni inaitwa Climax Publisher yenye imeandika guidebook za Nguza Jadi, Mapambazuko ya Machweo, Mbembea ya Maisha, Samaritan, hizo zote. Na Soma Sasa, kama unatumia Soma Sasa, mwenye Soma Sasa ndiye huyu. Na alisoma day school kama wewe. Kwa hivyo uamuzi wa mtoto kusoma ni uamuzi wake. Akikataa kusoma, akikupatie hadithi. Huyu jamaa after form 4, vile watoto wakimaliza form 4 wanarandaranda town, alisimama MCA na akachaguliwa. Can you imagine akienda university alikuwa anakuwa MCA already. Anaendesha gari kwenda university. Mtoto wako unadhanigi ni mtoto. Na nyinyi wazazi ndio mmeharibu hawa watoto. Todo mutida mukiuga oyo ni mwana wakwe form 3, mwana wakwe form 4. Ni mwana uriko ekirega kiratu namba 8. Ni mwana uriko ekirega kiratu namba 8. Koguo ici ciana aya no mathome mangienda. Na koguo aciari munyitirire githomo gia ciana cianyu. Mwanake oyo ngumwira geithanie. Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Hawa watu nimeongea na wao. Wakubalishe mbunge achaguliwe mahali pili, sababu tunataka ukue mbunge hapa na kwingine. Ati nini? Hiyo wivu yenu hakuna mahali itawapeleka. Mnasikia? Na nimewaambia akikuwa president atakuwa analala Kirogoya. Atakuwa anapitia hapa akikuja kulala. Mtajeka. Kaeni na yeye. Ikala inake. Mwegea munole kana yeye munole. Wacha Wanderi asalimiane alafu niite Ken. Ngai ni mwega andu akiharu na hindi ciothe. Nyinyi tago Wikimwa wa Nderi kuma Rift Valley
na kuria Naikuru Mheshimiwa Ndindi Nyoro twaine nake miaka mingi na inye mukaga nditonyorokie giharo Ndindi Nyoro ni atuonetie it is very possible gitiguo na tondu inye ni mwarega nake tondu ni mwarega na Mheshimiwa Ndindi Nyoro ndiraigua ati muramubangira athie miaka ingi 5 mwanake ucio ni miaka 40 tanie mumunengere miaka ingi 5 45 gitiguo ndiraiguire mundu aratwira ati gavana miaka 10 ithu tutirenda uguo no miaka eno 5 tukumunenge gitiguo eno ingi 5 ndarathie gavana tukumwe gite giaki gia president na tiwe orenda ni ithu tureka atia na register kiama na twikire mbica yake na tumuthure na tumuapishe riu wenda kuregeke atia hari mwanake uimite Dago South tuthirukite gukuri ni gukuera murigo ucio wa mwanake ucio ndimure yothe ya form 3 ndimurehire feed yake ya form 3 na form 4 kamwiranyi aha negero namba ya principal twambe turikanie nake na njoke take over maundu make mothe ma uniform na maundu macio ngorani na principal niguo ithuĩ twambe tuginyihanyihirie Ndindi Nyoro murigo arafu niguo oe maundu macio mangi mothe haria ngari ni tukire na revision books ni cikuheanwo almost 200,000 twinacio haria ngari ni cikuheanwo maria meguku na maria megutigara mugitwire no tugwika tuguteithia president witu turamenya ati ni agatuika president na ni akiririkana na twekire Ngai amurathime na mugie na ihinda riega. Ken uyu ni mwanake murata wako gwenda kumunengera tukoya awati icio tondu ni njamba mwathani agocwo tonyorokie kiharo igathira tonyorokie kiharo yeketagwo Kiura nijue ni mugutheka Joe ni wa Kirinyaga witu ni Embu na ni gukorwo aciari na ciana